maundu mamwe Samido arimo ufite igera muci waku thuke digeda na nĩ ndũire ndũgamĩte nawe kuma tene akamũiria hone akamũiria oke wega na rũciũ rũngĩ warwara rĩ agoka mũnyitanĩri ũguo ndĩrorabariwe cũthie hoya ndĩmũnyitirĩre kwa ihinda rĩrĩ iritũ ndagetekire kũgwatia rĩmwe nĩ mau anjĩte I'm a capable, a very young boy, yeah, reliable, flexible, available every day. Well trained. Yeah, from US. Yeah. ADF Mojeshi. Ni FBI. Shita FBI. Oh, Mojeshi. Shari FBI na Mojeshi ni digire different. Mojeshi ni uo ni we. Ni we kuga Mojeshi. Koguo maundu mau matikamureme. Yeah. Mojeshi ni we iguru. Mojeshi ni we iguru. Wa FBI. Acio the Interpol. Okay. Like squad DCI. All the room matingehota ginya guoko ni ndeta Mojeshi. Ndirameta uguo mari othe kahana tari gucwimu ndiracwimu kamanyita uguo ginya Interpol othe ginya KDF Mojeshi iguru Mojeshi iguru ni akire ucio KDF wa maini na wari raini ni umenya ni ndi wa thi nyumu niwe marima ni njui marima Samido anytime you're flexible. Yeah, I'm flexible for you my brother because of ugira mwene gwikinyira tondu ni ndironire na njiguite ruo rwaku na ndirakuiguira na ndikenda mucie waku uruke ndienda gukurorera hau ujirikirie to my brother ni gukwenda ni wendo uria kwendete naguo I can't betray you. You are your brother's keeper. Ndũngĩreka indo cia mũrũ wa nyũkwa ciũre andũ athiĩ kũimara cia andũ rĩ akonegera wĩra ũcio at least nĩ akũĩ andũ kũimara mari ta broker andũ atengere broker niwe gukamenya ndereba ũrĩa ũrane ngari ndakakũhũrithirie ameanage ndagakorwo wamuhe V8 akuethara nayo ta broker kana yenderio makorobia ni wa macaria nĩ akwendia makorobia rĩu ndigũgũkĩria wanengera V8 yaku wanengera V8 yaku Samido ũrĩa wamenengera na nĩwona rĩu nĩ ũgũtĩki kahinda gĩkahona mweri ũmwe ĩrĩ ĩtatũ koguo ndũngĩ arabu nĩ wamenya tũtiona guoko gũkũ kũngĩ kana gwake nĩ kwagũthirwo ũtingĩenda wĩkinyĩre ũratuĩka agũthĩirwo kũ agũthĩirwo kũ wa mũthende na make mũringa guoko akaba gwarigiro guoko tondu haria marorete hana rĩ gũkora mũndũ agũikũrũkia guoko kwa left omenya he kũroretwo nĩ cuma ikwambataga Kaya birua abati nayo